Uteti wa mwaka wa 2022 urarĩrwo na njĩra ngũrani kũgucĩrĩria arũmĩrĩri. Imwe cia njĩra ici arĩ kũmba icoka na mũthingi mũrũmu wa mĩahũ na ciama. Thama ya ateti kuma kĩama kĩmwe nginyagia kĩrĩa kĩngĩ kĩonekana kuongerera ciama hinya. Tumesema hata wengine ambao wanataka kuungana na sisi wakuje waungana na sisi hata bila kuvunja vyama vyao. Mĩcemanio-inĩ yake na mũingĩ wa matũra, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akoretwo akĩgeria njĩra o ciothe gũtharia rĩciria rĩa ateti mwĩtĩkĩrĩku gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, no thutha wa gũikia kamũtĩ ndia-inĩ arauga wendo ũrĩa onetwo nĩ kĩrĩma nĩ mũkĩru na hatarĩ nganja arĩ na anja ya kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri. Wengine walikuwa wanasema ati kupanda milima ni ngumu sana, watu wa kutoka huko ziwani huko hawezi kupanda milima. Mimi kawaambia mimi jina yangu ingine naitwa Tinga Tinga. Na Tinga Tinga na wheelbarrow gani naweza kupanda milima haraka. Sasa mimi nataka tushirikiane kwa pamoja, sisi tuhakikishe baba ameingia Ikulu. Thutha wa Odinga kunanĩra njũng'wa na mbũtũ ya ateti a kuma kaunti-inĩ ya Meru arĩa marũgamĩte na ciama ngũrani, hinya wa kĩama kĩa ODM ũthukĩirwo icoka nĩ mbũtũ ya ateti a kuma ciama-inĩ itiganĩte arĩa maugĩte thutha wa gwĩcũrania wega marona ta Odinga arĩwe wagĩrĩire kuonia bũrũri mwerekera. Nitakuombea Musalia Mudavadi akuje asupport wewe. Azimio la umoja madhumuni yake ni kuunganisha Wakenya wote wewe kama kitu kimoja. Odinga nĩ atarire mwĩhoko wake wa gũkana yũkio ũhotani wa gĩturwa kĩa president mwaka tũkĩte, ona akiuga mũcemanio wake wa tarĩki 9 mweri ũkĩte nĩguo ũkaheana mwerekera wa kana nĩ akarũgama kana aca. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.